Andu milioni imwe na ngiri magana matatu aria mari na HIV AIDS mari na ũkũrũ wa gatagati ka mĩaka 15 na mirongo 34 ona kũhana oro ũguo gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa aria mari na mũrimũ ũyũ nĩ moĩ mari naguo nakĩo gĩcunjĩ kĩa 93 harĩ igana nĩ maranyua ndawa cia kũhũrana na virus cia mũrimũ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa aria mari na HIV AIDS nĩ mahotete kũhũrana na ũrũrũ wa virus cia mũrimũ ũyũ Ogu ne kuga matinyi itagwo ni mirimu ege kaige kaige. Riboti ino iria yekirwo mwaka wa 2018 yonanitie ati gicunjĩ kinene gĩa atumia mari na HIV AIDS ũkĩringithania na arume. Atumia aria mari naguo ni gicunjĩ gĩa 3.3 harĩ igana na warume ni nuthu ya atumia kũrĩa mari gicunjĩ gĩa 3.1. Andu 33 nĩo manyitagwo ni mũrimũ ũyũ wa HIV AIDS o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ona kuhana oro ũguo mũigana wa andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ wa HIV AIDS no ikũrũkĩte na gĩkĩro kĩnene kuma mwaka wa 2012 rĩrĩa ũthuthuria ta ũyũ wekirwo rĩa mũthia. In 2012 we were at 5.6%, now we are at 4.9%. So we are doing at least we are better off than we were before. Harĩ ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14, ciana 139 nĩcio irĩ na HIV AIDS. Kaunti ya Kisumu ni yatongoretie na wĩingĩ wa arwaru a mũrimũ ũyũ kũrĩa gĩcunjĩ gĩa 19.3 marĩ na mũrimũ ũyũ nakĩo gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri gĩkarigia na gĩcunjĩ kĩa 0.2 kũrĩa Garissa ĩtarĩ na mũndũ ona ũmwe ũrĩ na mũrimũ ũyũ wa HIV AIDS kũringana na riboti ĩno. Kaunti-inĩ cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, Kiambu nĩ yerigĩtie na gĩcunjĩ kĩa 1.1 kĩa aikari, nayo Nyeri nĩ yatongoretie na gĩcunjĩ kĩa 5.1. Laikipia ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana, Nyandarua gĩcunjĩ kĩa 2.2 harĩ igana, Tharaka Nithi gĩcunjĩ kĩa 2.4 harĩ igana, Muranga gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ igana, Kirinyaga gĩcunjĩ kĩa 3.3 harĩ igana, Meru gĩcunjĩ kĩa 3.6 harĩ igana, na Nairobi gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana. Bũrũri wa Kenya nĩ ũhotete na gĩcunjĩ kĩnene kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa HIV AIDS kũhĩtũkĩra kambĩini cia kũhotithia andũ kwĩĩtĩkĩra na gwethana na ũrigitani na kũrigĩrĩria na mũrimũ ũyũ gũtamba na gĩkĩro kĩnene na njĩra ya kũhũthĩra mĩbira kana gũteanĩria gĩko gĩa kuonana kĩmwĩrĩ kũrĩ arĩa matahikanĩtie na arĩa mahikanĩtie kuonanaga kĩmwĩrĩ na mwendwa ũmwe tu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki.